Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩkwambĩrĩria haha gũkũ nĩ njera-inĩ ya Embu, kaunti-inĩ ya Embu. Hihi o ta ũrĩa nyĩmbo na kĩrĩkanĩro citaragĩria mĩrango ya njera nĩ gũkinyaga hĩndĩ ĩkahingũka, ũmũthĩ nĩ kũhingũka. Mĩrango ya njera ĩno ya Embu ndĩrahingũka andũ maume, nĩ mũndũ ũmwe aume na arĩa angĩ mĩrango ĩhingwo macoke thĩinĩ. Ũyũ nĩ Joseph Njenga ararekererio thutha wa kũrĩkia kĩoho gĩake njera-inĩ ĩno. Thuti ĩno ekĩrĩte nĩ ya kuonania nĩ arĩkanĩtie na thuti ĩyo ĩngĩ ya njera. Aramba kũhĩmbĩrio nĩ andũ a nyũmba yake. Ũyũ araikarire njera mĩaka 17 na ici nĩcio ndagĩka ciake cia mbere nja wa njera. Aramba kweroherio mĩhĩtwa yake ya kĩhiko. Kuomba uweze kubariki pete hizi ambazo ni ishara ya mapendo. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũthuri njera na mũtumia nja wa njera nĩ ũkirĩrĩria mũingĩ. Hihi nĩkĩ gĩa kũrehire njera? Ndanyitirwo 07 na ihinda rĩrĩa ndaikara gũkũ kwĩna maũndũ ndĩbundithĩtie carpentry, ndĩbundithĩtie nyamũ ĩtagwo Road Kenya ya gũthondeka mathabuni, gũthondeka kũrĩithia indo ta ngũkũ, mbũkũ, ng'ombe, indo ta ng'ombe, o hamwe na gũthondeka mathabuni na shampoo na kũruga makeki, maũndũ ta macio. Na wĩra wa mbaũ no ndĩbundithĩtie ndĩna grade 3 na nĩngĩcokia ngatho mũno nĩ arimũ arĩa tũkoretwo nao gũkũ Embu Main Prison, ona njĩra iria ingĩ ta Naivasha na Kamĩtĩ na Kĩng'ong'o tondũ ndanakorwo kuo, na nĩngenete mũno nĩ kũnielimisha kũrĩa mathomithĩtie. Thabarĩ yakwa ya kũingĩra njĩra yanjĩrĩirie mwaka wa 2007 na cira wakwa warĩ wa gũkũ Embu na ngĩtuĩrwo kĩoho gĩa gĩkuũ mwaka wa 08. Mwaka wa 09 ngĩrutwo kĩoho-inĩ kĩu gĩa gĩkuũ nĩ president ũrĩa warĩ kuo Kibaki, ngĩtuĩka wa gũtũmĩra kĩoho kĩa maica kĩrĩa ndasukumire nginya mwaka wa 2019 rĩrĩa Maraga aingĩrire na gũtuĩka ithuĩ tũrĩkĩtie appeal twandĩke sentence na ngĩthiĩ na ngĩohwo mĩaka 25. Ngĩcoka ngĩtarĩrwo kuma rĩrĩa ndanyitirwo na nĩyo ndarĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. Arauga ngero ĩyo ya ũici wa kĩahinya ndamĩũĩ na ũguo cira wa mũgũmĩra ndarĩ na wĩki. Gĩko kĩu niĩ ndiekĩte, wa mbere niĩ ndarĩ ndereba no nĩ ngari ndareheirwo, ngĩkorwo na ngari ĩyo tondũ onene cira nĩ maugire gũtirĩ andũ manyonire gĩko-inĩ, ũguo niĩ ndanyitirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ kĩene na ndiahotire kwĩra igoti gĩokire moko-inĩ makwa atĩa. Gĩtũmi kĩanene nĩ kwĩruta ho, ndarĩ first offender, ndiakoretwo njũkĩte njera hĩndĩ ĩngĩ na ndianakorwo na cira mũritũ ta ũcio wanyitire wa robbery with violence. Nĩkĩo njuge ndabatiĩ gũikara nĩ tondũ nĩ ndanyitirwo na ngari ĩyo yene. Arauga ona atungatĩte kĩoho kĩu ndarecokia tigoro kwambĩrĩria mũtũrĩre werũ. Gĩthomo kĩrĩa ndathoma kĩnene mũno ihinda rĩrĩa ndaikara njera nĩ gũcera na bad company, tondũ wanacera na mũnyui wa bangi onawe no ũrĩtuĩka mũnyui wa bangi, wanacera na mũici onawe no korwo ndũgũthiĩ kũiya kĩndũ kĩene nĩ ũkũreherwo nĩ mũndũ kĩndũ akwĩre njigĩra haha. Ũguo maũndũ ta mau nĩ mabundithia mũno na ndamenya ihinda rĩrĩ wona ndauma kana ihinda rĩrĩ ndĩrarĩ gũkũ na ndarĩkia kuma nĩ ngũmenya ũrĩa already ndĩbangĩte ũrĩa ngũikara na family ona majirani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũmahe gĩtĩo, nĩ tondũ ngĩhe mũndũ gĩtĩo ndũrĩ hĩndĩ ũkamũhĩtĩria. Tũratarĩrio muohwo ararĩ na ngumo njega na ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Na tumekuwa tunatembea hii safari pamoja na Njenga. Na Njenga amekuwa mshirika mzuri wa kanisa letu la Katoliki na amekuwa mtu ambaye kweli naweza sema ni mtu mwenye imani. Rimwe no hakao tukienda ko mwena wako hatari, rimwe tugeragia gwĩtio teithio na kũrĩa nja nĩgetha thoneka no onerwo kanyamũ akiuma. Rĩu kaingĩ wata gũkorwo tindĩkĩte mĩaka ĩyo 17 na woimo ũtarĩ ũguo, woimo ũguo ũrĩa rĩngĩ wokire. Andũ memenyere njĩra kabitha, nĩ ndĩramenya nĩho ndutaga kamũtu gakwa no to nginya mũndũ oke nĩgetha nyone mũtu. Ngoro yakwa nĩ ndĩigua njega tondũ nĩ ndauma na nĩ ngũhota gwĩteithĩrĩria, nĩ ngũhota kwĩnyitĩrĩra harĩa ngwĩnyitĩrĩra na andũ arĩa awendi wega arĩa mekũndeithia hote gũcoka na njĩra yakwa ĩrĩa yagĩrĩire. Ũteithio ũrĩa ingĩenda nĩ wa kũnyitĩrĩra o mũndũ harĩa kaũndũ karĩa angĩhota, ona okorwo nĩ kũndeithĩrĩria kaũndũ ingĩanjĩrĩria ona okorwo nĩ kabiacara, tondũ biacara nĩ hotanaga nao mũno na no ngene mũno. Jela si mahali pazuri kama vile mwenzangu alivyosema,
Kwa kawaida ni mahali ambapo kuna shida zake, na watu wengi wale ambao hawajaingia hapa jela hawajui vizuri sana what happens ama kile kinatendeka mahali hapa. Sio mahali pazuri pa kukaa, si mahali pazuri kwa sababu hakuna ile freedom ambayo mtu angetaka kuwa nayo, ule uhuru wa kutembea, wa kufanya kazi zako hauna. Akiugira andu a njera ya Embu uhoro, arauga ndangienda gucoka kundu ta guku ringi. Maundu macio monanagia ma njera ni mega muno, he mundu urahota kumamenya, akeruta akamenya njera no uke unini ona miaka 30 ona 40, na unginyitwo na miaka 20 ume na miaka 60, maica maku ririo kauma ni magakorwo me maritu muno, tondu ni ugakorwo utete ihinda na ndukahota kwiceta uria kwagirire. Ni tondu njera ti kundu kwega, ni tondu challenge kana changamoto ni nyingi muno, tondu gutire kindu gibata ta gukorwo wina freedom, ona kaba ukorwo utari na kindu no wina freedom, ati ona kwanyu kugigia kaundu ni ukuhota guthina muteithanie na andu anyu. Taru mami witu akuire ndi njera no ndiahotire guthi kumuthika. No macio mau mothe ni maundu ma Ngai, no ni wega tondu ndakiuma ndi mugima. Ndingĩenda ũndũ wothe ndĩta mũthigari njuke njera, no nyongereirwo madaraka thiĩ na mbere gũtindĩka njera, no tinyigĩre ndĩ mũbungwo. Ĩno nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Joseph Njenga nĩ arĩkĩtie kũrĩkia kĩoho gĩake mĩaka 17 njera. Kumania na haha arata ake hamwe na nyũmba yake nĩ gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kwao mũciĩ, na nĩgetha ambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ. Twarana hamwe na ithuĩ. Gũkũ nakuo mwena wa Rwai ndĩa nĩ nene ĩthondeketwo, gũtirĩ kuonekana ũndũ ta ũyũ rĩngĩ, mũndũ ũrarĩ njera akĩinũka. Ikiendelea mbele, uendelee kumtumainia Bwana. Njenga arambire kũrũgamĩrĩra kwa mwarĩ wa nyina mwena ũyũ wa Rwai, thutha ũcio erekere kwao mũciĩ mwena wa Mũrũngarũ, kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na gĩkeno kĩnene mũno tondu wa mũthuri wakwa nĩauma njera, ndĩmwetereire mĩaka 18 gũkirĩrĩria kũnene na gũthĩnĩka, no mũthenya wa mũthĩ nĩndakenera Ngai. Tumia andũ athuri ao me njera ingĩmera makirĩrĩrie na morĩre harĩ Ngai tondu Ngai nĩwe ũhotaga. Ona nĩ tiga nĩ gũikara he Ngai, ndingĩrahotire gũtobora gũkirĩrĩria, no ndĩmerire maikare he Ngai na mete Ngai tondu Ngai hatirĩ ũndũ atahotaga. Rĩrarĩ igũtha rĩnene kũrĩ bamĩrĩ ya Njenga njera. Nĩtũkoretwo twĩna ihinda iritũ mũno kuma rĩrĩa Njenga anyitirwo. Nĩtũgereire mathĩna maingĩ mũno, mathĩna matahana mathĩna tondu nĩma nĩtwaiguire twĩna ihoru rĩingĩ mũno, ona mami akĩendia indo ciake ciothe igĩthira, agĩciria nĩ akũruta mwanake wake, agĩcoka akĩnyitwo nĩ pressure na agĩkua, na agĩtiga Njenga arĩ o njera. No harĩ o ũndũ ũmwe tu anjĩrire mwana ũcio wa irimũ nĩngwenda ũcugurike nake nginya ndagĩka ya mũico, na nĩngeretie mĩaka ĩyo 18 nĩndindĩkanĩte na ũhoro ũcio nginya warĩkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũmũgĩrire njera na nĩma nĩaumire na nĩtũkenete. Tũrera Ngai amũteithie anjie mũtũrĩre ũngĩ mwerũ, nĩ tondũ ndacereirwo. Ngai ena hinya wa kũmũrathima, nĩegũthũkũma ona ndakagĩa na ihinda rĩa kwĩrira. Gĩthomo kĩrĩa ndathoma na Njenga nĩ gũkorwo atĩ ona wathi njera ti gũthira wathira, no ũgũcoka ũthundũke na andũ na rika rĩrĩ inini rĩmenyere gũthiĩ na andũ arĩa matehokanĩte na matoĩ mũratwarana nao, tondu no ũtue nĩ mũrata no akorwo aragũtwara mwaki-inĩ. Anake anini na airĩtu mũmenyagĩre gũthiĩ na andũ arĩa mũtoĩ nĩa, kana ũkerwo ũkatũthiĩ no ũrathiĩ kũ, wathiĩ kũ, watwarwo kũ, na ti wĩra ũrutaga na ti wĩra ũmenyerete kũruta. Gũkũ andũ matigĩtwo na gĩthomo kĩnene. Niĩ harĩ ũnderuta na ũhoro wa njera, tondu in fact gũte mĩaka 18 mũtũrĩre-inĩ waku ti kĩndũ kĩhũthũ. Ingĩra mbeũ njĩthĩ kana andũ arĩa a marika ma manini memenyere mũno thiriti ĩrĩa marathiĩ nayo, tondu kũringana na ndaigua rũgano rwa Njenga nĩ atĩ aingĩririo thiriti nĩ arata ake
na ikorwo itegine kio njera miaka 18 kuingira mbeu njithi imenyerere na imenyere muno guthie njera tondu muturire wa mundu bata muno. Ngumwira korwo no muhote tondu ni thiagite kuma ndaruta rwimbo ru rwa njera citu ni ngoretwo ngirorera uria hakoragwo hahuana. Korwo no uhote urie njaco yaku gutiri kindu kingi kuruta haha uthie waikare maica ta mau. Angikorwo no uhote gwiciria uria ukorwo kuhuana kuu ndungigeciria gwika kindu kiu. Na indo iria ikoragwo ikigucio cia gwika maundu mangi ati extra tafadhali tigana na indo cio tondu indo icio no itume wikore handu ta hau Njenga arari na ti wega ona hanini. Mena mwihoko muturire wake ni ugucokereria wega. Ingimwira kuohwo ti guthira neumira nekumira mweru na ninie ndeikara nake uguo na namba eno nguheana ni namba yakwa tondu ihinda riri ndari na thimu uguo hatiri uteithio ngiingira thimu-ini yake tondu ndari ni hindi ekugia na thimu tondu ihinda riu riothe aragiikarire njera gutikaragwo na thimu.